Hĩndĩ ya mũcemanio wao mwaka wa NShares na anyiti itemi matiganĩte ya kambuni ya Longhorn Publishers, ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno nĩ wanĩrĩire marĩhi ma ciringi mirioni 115 irĩ ta maciaro kana dividends cia share mũigana ũrĩa wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 10% gũkĩringithanio na marĩhi ma mwaka mũhĩtũku. It's a very impressive performance where we've posted 38% growth in profits, which is largely driven by a growth in turnover, 17% growth in turnover, and an improvement, I would say a huge improvement in operating efficiencies. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Maxwell Wahome, rĩu itanya inene rĩa kambuni ĩno nĩ kwararamia thoko yayo nginyagia ituri nyingĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. We entered into new markets and tried to grow our presence within the region. The second one was product diversification, where we added the basket of products that we're offering our markets. Kambuni ĩno yandĩkithĩtie faida ya ciringi mirioni 183 mbeca iria nenge igoti. Kũngĩ nakuo kambuni ya ũkinyanĩria ya Star Times nĩ yanĩrĩire ikinya rĩa kwagĩrithia ibindi thĩinĩ wa motungata mayo makĩria rĩrĩ twerekeire mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wendia Jafet Akulia, kwambĩrĩria tarĩki 8 mweri wa Dithemba, kambuni ĩno ĩratanya gũtigĩrĩra eroreri nĩ megangara na ceceni nyingĩ makĩria kũhĩtũkĩra kũheo ũtungata wa ceceni makĩria gwa thogora wa thĩ. We are telling our subscribers to pay for their normal subscription and they'll have a lot of prizes to win. Once you pay for your subscription, we upgrade you to the next higher bouquet so that you can enjoy more content. Ũtungata ũyũ ũgathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 31 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.